Ica-inĩ ikuhĩ gũkoretwo na makaya megiĩ mũtaratara mwerũ wa mathomo, andũ amwe makiuga waya gũkorwo ũtarĩ na ũguni mũnene harĩ ciana. No kĩama gĩa aciari gũkũ bũrũri-inĩ kĩroiga aciari nĩmakuruhanirio mbere ya mũtaratara ũyũ wambĩrĩirie kũrutithio wĩra mathomo-inĩ, bata mũnene arĩ gũtigĩrĩra nĩ waguna ciana ciothe. What matters most to a parent is the safety and the future of the children. So we will not allow any busybody to take us back to a steam engine. Arĩa marateta marerĩkana matirĩ na kĩhoto, amwe aingĩ ao nĩ arĩa mareyendera kũgũra indo iria cirabatarania thukuru handũ ha gũcietha kũrĩa maikaraga. Angĩ nao makĩrĩkana marĩ na muoroto wa gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ ndũnakinyanĩra, mĩario ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Minista wa Gĩthomo George Magoha. Why don't you leave education for the educationists, which actually start from the parents at home? The parents at home are the greatest teachers of all time. Cira-inĩ ũrĩa ũrĩ igoti-inĩ, kĩama gĩkĩ kĩrahinyĩrĩria nĩ nginyagia gĩkuruhanio nĩguo marĩ ta aciari mahote gũtetera ihoto cia ciana ciao, tondũ nginyanagia na rĩu matirĩ marona ũru wa CBC. These stories we are getting are the social media stories. Many parents of this country, more than 10 million, are in support of CBC. We don't say CBC is 100%. We know there are teething problems in every curriculum. Even 844, we had teething problems. But teething problems will not take us back to 844. Kũngĩgakinya igoti nĩ rĩgũteanĩria mũtaratara ũyũ na gũcokia ũrĩa wa tene, kĩama gĩkĩ kĩroiga nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũrĩ igũtha rĩnene kũrĩ ciana iria ciambĩrĩirie mathomo maya. To our grade 1, PP1, PP2, grade 1 to grade 5 children, a whooping 7 million of them. What will happen to our children if the court will say, let's revert to 844? If I was to stand these kids up and ask them what role their parents are doing in their education, they will have something to say. Ciana itanyiheire mirioni 7 nĩcio irathoma kũhĩtũkĩra mũtaratara ũyũ mwerũ ũrĩa wambĩrĩirio kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka wa 2019. Gĩtera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.